Mena kĩene mũbango-inĩ mũgima wa gĩthurano nĩguo mũthia-inĩ kĩgakoragwo na moimĩrĩra megwĩtĩkĩrĩka nĩ mũhotwo na mũhotani. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Na macokio-inĩ ma naihenya, President William Ruto na mũnini wake nĩ magĩire kĩene mũcemanio wa atongoria a Azimio arĩa mararegana na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mweri wa kanana mwaka mũhĩtũku. President arauga ndarĩ na ihinda rĩa kũgaya thirikari yake tondũ ũguo nĩguo Azimio marenda. President ekũragia mathiko-inĩ ma mwarĩ wa nyina na minista wa iganda Moses Kuria, ta ũrĩa Wanjikũ wa Kimani aratarĩria. President William Ruto na mũnini wake mekinyĩtie igongona-inĩ rĩa mathiko ma mwarĩ wa nyina na minista wa iganda Moses Kuria, nĩwe Pauline Nyokabi Kuria, itũũra-inĩ rĩa Wamwangi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Mũhuro. Igũrũ wa Jesũ nĩtũhoyera. President haha nĩho oeire mweke wa kwagĩra kĩene mũcemanio wa Kamũkũnji, akiuga nĩ aramenya kĩrĩa Raila Odinga arenda nowe ndangĩmuonera. Mukalete fujo hapo na maandamano kidogo, mukapata nusu mkate kwa Mheshimiwa Kibaki. Mukakuja mkalete ukora hapa na maandamano kidogo, mukaweka vitisho kwa Uhuru Kenyatta, akapanga handshake. Sasa mnafikiri mnaweza kunipangia mimi ati maandamano, ati mupate chochote kutoka kwangu? You are dreaming. Ruto na mũnini wake merĩte Odinga nĩ megwĩtĩkĩra gũtetio rĩrĩa magonyoka ũtongoria-inĩ wao, no matikwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũiywo kura tondũ macio nĩ mathabu mathiru, na akorwo nĩ marenda gũtarĩrwo kura irĩ mũtambo-inĩ wa nenda cia ABC. Sasa ati analete fujo ndio wanaongea pale, nimetumiwa message ati anataka ati aingie kwa hii serikali ya huyu rais wetu. Eh? Si rais wako hapa? Hii saba wanasema kuuliza ifunguliwe ni saba gani? Unajua hawa watu wamezoea giza na ukora. Oh, sijui kulikuwa na giza, kulikuwa na... Saa hizi tumemulika kila mahali, wamekosa mahali ya kujificha. Barabara nyingĩ iria ikwamĩte kuma thirikari ya Kenya Kwanza ingĩra wathani-inĩ, President oigĩte nĩ igũcokereria ica ikuhĩ kuona Kenya nĩ metĩkĩrĩte kũruta igoti rĩrĩa rĩgũciaka handũ ha gũkomba. Mumetuuliza kazi ya barabara. Barabara zilikwama kidogo kwa sababu pesa karibu mwaka moja na nusu hivi barabara hazijaendelea. Wakati tulifika tukasema hatutaki kuendelea na msururu wa madeni. Gwakwo kwa demu na iganda cia kũhehia iria nĩ ũndũ wa ũrĩmi ũrĩa wĩkĩrĩirwo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩmo maũndũ marĩa kaunti ĩno ĩrĩirwo ĩkũgunĩka namo. Na kwa nini niongee kuhusu aggregation centers? Na najua waziri ako very passionate nazo, kwa sababu kama utapeleka chakula nje ya nchi lazima pakuwe na mahali ambapo zinakusanywa. I feel very honored and very, very fortunate that of all the 50 million people, you've looked at myself and given me that responsibility to actually be the one to restart that engine of producing again, of manufacturing again, of growing our exports. Pauline Nyokabi Kuria ũrĩa ũkuĩte arĩ na mĩaka 60 nĩ ũndũ wa mũrimũ wa kansa. Thirikari ya Kenya Kwanza ĩranĩire kũgomania ũtungata wa marĩhi ma thĩ ma ũgima wa mwĩrĩ nĩguo akenya makaiyũkia nginya kũroragwo mĩĩrĩ yao ona rĩrĩa matarĩ arwaru. Tũtirĩ na ihinda rĩa kũmũthikĩrĩria kana gũikara thĩ na inyuĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ thirikari mũrenda tũgayane. Ĩno nĩ mĩario ya President William Ruto na mũnini wake makĩmĩerekeria kũrĩ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga ũrĩa ũrĩtie areke ahe aya erĩ kanya ga kũrutĩra Kenya wĩra tondũ gĩthurano nĩ gĩathirire. Ngĩribotera Inooro TV kuma wa Mwangi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ President William Ruto nĩ agĩrĩ na gĩikaro na ambunge a kĩama kĩa Jubilee thingira-inĩ wa Iregi kũrĩa augĩte gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũngĩthiĩ na mbere na njĩra ya gũtiga amwe na thutha. Gatagatĩ ka ambunge arĩa matũnganĩte na President nĩ hamwe na mũmbunge Mwamũre Sabina Chege, mũmbunge wa mbunge ya Afrika Irathĩro kanini kega gatagatĩ kangĩ ta ũrĩa Julius Karĩithi wa Mũnene aratarĩria. Mũcemanio-inĩ ũrĩa wonekete tarĩ wa gũcokera mũciĩ atongoria a Jubilee arĩa mathamĩire ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja, President Ruto onanirie njũng'wa na mwahu wa ambunge a kĩama kĩa Jubilee gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩarĩirwo thingira-inĩ wa Iregi. Kũgerera mũtambo wake wa Facebook, Ruto augĩte no nginyagia thirikari yũmbe timu nene ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria gũkinyanĩria ũtungata kũrĩ mũingĩ wa bũrũri, na atĩ bũrũri ndũngĩthiĩ na mbere na njĩra ya gũtiga amwe na thutha. Gatagatĩ-inĩ ka atongoria arĩa mekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ hamwe na mũmbunge Mwamũre Sabina Chege, mũmbunge wa Yala Kanini Kega, David Kĩaraho kuma Olkalau, Irene Njoki kuma Bahati, Zachary Kwenya gatagatĩ-inĩ kangĩ. Mũcemanio ũyũ ũhanĩkĩte rĩrĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩtabanĩtie mũcemanio wa kũregana na ũtongoria wa President William Ruto kĩharo-inĩ kĩa Kamũkũnji, na mbunge ya Matina ĩkinye mũcemanio-inĩ ũyũ. Ribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Kariithi wa Mũnene. Twaba tũtigane na ciĩgiĩ ũteti rĩu tũkũmenyithie ciĩgiĩ gĩthomo. Mĩhang'o ya mathomo nĩ ĩcokereire kũndũ gũtiganĩte thutha wa mathukuru kwanjĩrĩria kũhingũrwo ũmũthĩ ĩrĩ ta njĩra ya kwanjĩrĩria kalenda njerũ ya gĩthomo. Aciari matinda mĩhang'o-inĩ ya gũkinya ciana cukuru rĩrĩ meharĩrĩria ma kwamũkĩra arutwo a junior secondary mainĩkĩrĩire cukuru-inĩ nyingĩ cia mũingĩ, aciari magĩkaya kumana na kwambatĩra kwa indo cia mathomo. Victor Kenothia nĩ aratarĩria. Mĩhang'o ya mathomo macukuru-inĩ yatinda ĩnyitĩte thing'a thutha wa mathukuru maingĩ kũhingũrwo ũmũthĩ thutha wa arutwo kũinĩkĩrĩria ihinda iraya rĩa ihũmũka. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa tekinoronjĩ taũni-inĩ ya Murang'a, arutwo makĩharĩrĩria gwĩka kĩgeranio gĩa kũhingũra na kũrĩa mathiĩte na mbere gũkũngũĩra maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE kĩa mwaka mũthiru. Tũrarĩ na namba ya 128 so far, ciana 45 nĩ cionete national schools, tũgacokeria thirikari ngatho nĩ gũtwera ciana icio, na irio na iria ingĩ citigarĩte, most of them nĩ mathiĩte extra schools, na arĩa marĩ make request in the national schools nĩ maroerwo ciana tondũ cukuru itũ nĩ yũĩkaine, nĩ tũperformaga wega, nĩ ithuĩ the best in the county na central region. We are still somewhere. Thukuru ĩyo nĩ mwega mũno na nĩ ndĩharĩirie gũthoma tondũ thukuru ĩno nĩ ĩreka wega na nĩkĩo mami aramĩthurire. Niĩ ndĩharĩirie na gũthoma mabuku marĩa maũndũ marĩa tũthomete kĩrathi gĩthiru na ndĩmathomage kaingĩ tondũ kĩgeranio kĩranjia wiki ĩno ĩroka. Mũrutani mũnene augĩte ona gũtuĩka aciari no maretha mĩeke gũkũ, ũmwe wa moritũ marĩa marĩ naguo nĩ mũhatĩkano irathi-inĩ nĩ kwaga irathi njiganu. Nĩ ũndũ wa challenge ya space tondũ na mbere-inĩ tũrarĩ na ciana nyingĩ mũno, nĩ tũraheririe lockers, mwana roka na chair tũrekĩra desks. Ona ũngĩrora ũguo background nĩ ũrona ciana irĩ cikarĩte ndethiki-inĩ. Ndethiki ĩraikaragĩrwo nĩ ciana igĩrĩ, nĩ ĩrahota kũ accommodate ciana inya tondũ numbers nĩ nene mũno nĩ ũndũ wa CBC, ciana nĩ ciumĩte mathukuru mangĩ igoka gũkũ. Oho akiuga nĩ meharĩirie nĩguo kwamũkĩra arutwo a junior secondary na kũrĩa maracemania na aciari nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩrabatarania. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga mĩhang'o yuma o ta ĩno, aciari magĩcakaya kwambatĩra gwa thogora wa indo cia mathomo. Aciari nĩ marĩra mũno ũhoro wa kũgũra textbooks, tũka face challenge ya recruitment ya teachers tondũ gũtirĩ na arutani a kũigana subject imwe na imwe. Gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, cukuru ciothe 36 cia mũingĩ nĩ ciĩharĩirie kwamũkĩra arutwo a junior secondary. Junior secondary school is a bit challenging tondũ rĩu nĩ tũrongereire irathi, ta nĩ ndĩrongereire irathi inya na laboratory na library na computer room na maũndũ macio mothe no nginya ũ dig back from your pocket kana ũthiĩ bengi ũheo maloan. Tweciragia thirikari nĩ ĩgũgĩtũteithĩrĩria. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo mwena ũyũ Kennedy Machora, no gĩcunjĩ kĩa 78 gĩa cukuru cia andũ kĩũmbe ciharĩrĩirie kwamũkĩra arutwo a junior secondary. Na katika shule za za private zilikuwa 32, tumeapprove 25, which is 78% approval in the private schools. na zile nyingine zimebaki 7 hatucha approve kwa sababu wenyewe wamesema hawako ready na hawana vifaa vya kuanzisha junior secondary. Ihinda-inĩ o rĩu nakuo taũni-inĩ ya Nanyuki arutwo makuruhanĩte mathako-inĩ ma gũcangithia mbeca cia kũgũra mabuku mĩhang'o ĩrĩa ĩtongoretio nĩ MCA wa wadi ya Nanyuki Anthony Theuri. Nĩ twĩrutĩire atĩ ciana citũ nĩ igũthoma na ithome njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na bado nĩ cikweherera ndawa cia kũrebia tondũ ikoretwo irĩ kĩrĩro harĩ aciari, harĩ bũrũri na harĩ society itũ. Nĩ tũrenderea kwaria piũ na tũkanyitanĩra na honge ciothe cia ũgitĩri na thirikari ĩno itũ nini na nene kuhakikisha atĩ gũtirĩ ndawa irakinyĩra ciana ici macukuru-inĩ kana mĩciĩ-inĩ, na tũkageria na tũkauga nĩ tũratenga mbeca ici kũingĩra sport na tũkageria gwetha mawĩra nĩgetha rũciũ rwitũ rwagĩrĩre. Wazazi watakuwa wamepunguziwa gharama ya kununua vitabu na makalamu. Tunakushukuru sana MCA, asante. Arutani morĩtio kwamũkĩra arutwo arĩa matariĩ makĩingĩra cukuru mũira aciari maregaregetie mũrigo ũrĩa makuĩte wa bithi. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Mwahĩtũkĩtie ndagĩka 16 tũkwamba tũikĩrie thutha wa ndũmĩrĩri ici cigana ũna cia wonjoria tũcokererie na mangĩ marĩa tũrĩ namo. Shabiki's Premier League's jackpot. 6 Premier Leagues games. Cheza na 8 ball. Shinda 100K daily. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 416. How do you keep your toilet clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach clean less can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Take them back to school with ease. As schools reopen, we will continue to partner with you to keep their dreams alive. Pay school fees for free at any Equity branch or agent. Buy a banker's check at 100 shillings. Access school fees loans by dialing *247# on any network via Equity mobile app or Equitel. Pay for shopping by dialing *247# via Equity mobile app, Equitel, Equity Card, Equity Visa, MasterCard or Amex cards. Take them back to school with ease. Equity, your back to school partner. Maridadi Motors rĩu nĩ tũrakũhotithia kũimpoti ngari nene mũthemba wa SUV. Warĩha deposit ya 1 million shillings tũgakũrehera ngari nayo balance ũkarĩkia ngari yaku yakinya Kenya. Na to ũguo tu, tũgakũhe service ya mbere free of charge na kandi ya maguta ma 50,000 shillings. Maridadi Motors twĩna experience ya makĩria ma mĩaka 15 thĩinĩ wa ũgũri na wendia wa ngari, na nĩ tũrehete makĩria ma ngari 5,000 kuma mabũrũri ma nanja. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi, mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast, the only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from Tropical Brands. Top Care Lands Kenya twina gikeno twikumenyithia title ciothe cia Joska Phase 5 nĩ nyumu. Na rĩu Jumamothi mweri 28 ũyũ tũrĩ nĩguo tũgakũne title deed yaku we. Oho twina mũgũnda Juja wa 595,000 na kuo Joska tũrendia 395,000. Booking ya mĩgũnda ĩno yerĩ nĩ 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka papo hapo. Icio ingĩ tũrĩkanĩre tũcerere Royal Town Greek Towers. Thimũ nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Mama baadaye. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products. Tũcokereria tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha kũgĩa kũrĩa kĩgomano kĩrĩa gĩkũbangĩirwo gũtabanio mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ ambunge nĩ kĩrũgamire kwa ihinda thutha wa ambunge matanyihirie 200 kũng'etheria gĩikaro gĩkĩ na maumũrũrũka gĩgĩthiĩ na mbere. Maugĩte marenda rũhonge rwa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ rwambe rũrekererie kĩgĩna kĩa NGCDF amu mamũkĩrĩte o ciringi mirioni 7 tu rĩrĩa aciari matũũra-inĩ marokĩrĩra ũtongoria wao nĩ kwaga kũmahũthĩria thogora wa kũrĩha marĩhi ma cukuru. Jenga wa Wambui nĩaratarĩria. Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrabangĩirwo ambunge othe bũrũri-inĩ mwena wa gĩcũa-inĩ no thengia wa gũkorwo kĩrĩgĩrĩirwo gũtabanio kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Gĩthararĩte na mũthenya wa mbere ambunge marenda ministry ya mberekererie mbeca cia kũigana cia kĩgĩna kĩa NGCDF, kwamba kuna pesa ya kutuleta hapa kwa 5 star hotel, ya kutupatia 5 course meals, na hakuna pesa ya kupeleka wanafunzi katika mashule yetu. Very simple, if there is money to bring us to this expensive hotel, then there should be money to take our kids back to the school. Tunasema no CDF, no meeting. We have sleepless nights. Our constituents are calling us each day and they are saying that they want to go to school. Now what are we supposed to do? Rĩrĩ thukuru irahingũrwo kiumia gĩkĩ marauga aciari arĩa marehokete kĩgĩna kĩu gũcokia ciana ciao thukuru matiũĩ marore kũ rĩrĩ aciari mamorotete nĩ kũmatirika. Hatuwezi tukaendelea kama viongozi kwamba tunajivinjari hapa wiki mbili tukikaa kwenye hoteli la kifahari hapa ili hali watoto wetu wamebaki nyumbani. Kama serikali hawana pesa, watueleza kwamba hawana pesa ndio tuweze kueleza raia. No NGAF, no CDF, no meeting until we are told from Treasury what is going on. Moretie minista wa kĩgĩna Njũgũna Ndung'u arekererie mbeca iria itigarĩte amu mamũkĩrĩte o ciringi mirioni 7 na ti njiganu gũkĩringithanio na mabataro marĩa me matũra. Ametoa only 7 million, milioni 2 ya administration na milioni 5 ya basari. Milioni 5 ya basari haitoshi kabisa. Stress imekuwa kubwa, imekuwa kwa mbunge sasa ni matatizo. Wananchi wanaona kama sisi labda hatufai, hawajui kama pesa haijatolewa. They made a promise they will be giving out 2 billion every week. That is the promise they gave to us. So how else, unless and until we put this proper pressure, or they come and give us a concrete explanation as to why this CDF has not been released. Kĩgomano gĩkĩ kĩrabangĩtwo na muoroto wa gũthomithia mbunge ũhoro wĩgiĩ kamĩtĩ itiganĩte cia mbunge, ũrĩa kamĩtĩ ĩrutaga wĩra na itemi rĩa ambunge kamĩtĩ-inĩ icio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga wa Wambui. AI rĩ nĩ rĩ good timing na it is a sure process tondũ nĩ ũkũhe AI na mbegũ ya AI nĩ ĩkoragwo na more sperm cells gũkĩra ũrĩa ũngĩhũthĩra ndume. Mũndũ ambagia harĩa arahota. Ta rĩu gũkũ twanjirie na ngũrwe cia gũsource kuma arĩmi aya anini. Breed mũndũ nĩ ethondekagĩra na nĩ ũndũ ũbataraga experience na kũmenya right breeding. Rĩtwa nĩ George Waciũri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru. Na rĩu phase 5 nĩ hingũku na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte, title nĩ tũkũruta na warĩha 100,000 1,000 ĩrathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete. Gĩka mũheani, Ngai akũrathime. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Mad Vitamin C Booster Serum. By Garnier. Naturally. Rĩtwa nĩ George Waciũri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru harĩ wendia wa ng'ũndũ itũ kũrĩa The Great Oasis Gardens na Nyukie, na ngũcokerie ngatho mũno tondũ nĩ ũtũhotithĩtie kwendia phase 1, phase 2, phase 3 na phase 4, na rĩu phase 5 nĩ hingũku, na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte title nĩ tũkũruta, na warĩha 100,000, 1,000 ĩrathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete. Nĩ tũkwendete wĩka mũheani, Ngai akũrathime. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. They say the best way to find yourself. Cascade Institute of Hospitality nĩ thukuru ũĩkaine guoka nĩ ũthomithania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Thukuru ũyũ nĩ ũhetũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga diploma na certificate iria itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all na tourism. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Thimũ nĩ 0703 777 888 kana ũtũcerere Cascade Plaza, Thika. Tũgũtue njorua. O ndagĩka 10 tu kuma Kangundo Road, Airwave Properties Limited twina broti cia 50 by 100 nĩ hakuhĩ na Eastern Bypass, kũndũ gũkũrĩte na gũgakwo. Faces nĩ kũringana na harĩa broti ĩrĩ, na thogora nĩ kuma 400,000, 450,000 na 500,000. Kwĩna maĩ, borehole, security nĩ ngacĩrithie, rĩu hatirĩ kĩremithia gĩa kwĩgĩra na gwaku. Ũka Unicity Mall, Thika Road, first floor, kana ũtũhũrĩre kũgerera thimũ ĩno ĩrĩ screen-inĩ yaku. Airwave Properties Limited. Mũgũnda nĩ title. How do you keep your toilet clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach clean less can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Etwacokereria no kumana na mathaa nĩ tũkinyia mũthia mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ mangĩ ũkũmamũkĩrwo na cihanda thaa 3 nĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki tuma hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo, naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mĩrũ wa Njirũ Ndung'u kana Mama Karũmbo kĩonekanire mweri 16 mweri wa Januari. Nĩ mwarĩ wa atigairĩ John Karũmbo na Penina wa Mbui. Nĩ mũtumia wa Joseph Ndung'u Kĩmani wa Athi Hardware na Electricals Limited. Aciaranĩirwo na Agnes Kamoya na Jane Mobi. Nĩ nyina wa John na Purity, Monica na Nicholas, Penina na Tayo, Josephat na Naima, Thomas Nasari. Kũracemanio gwake Athi River na Kĩangaga thinacara cia hwaĩ-inĩ. Nĩ gũgakorwo na igongona rĩa mitha mũthenya wa Jumatatũ mweri 23 mweri wa Januari gwake mũciĩ Athi River thutha wa Corner View thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Funeral Home Thika Road mũthenya wa kerĩ mweri 24 mweri wa Januari thaa 1 rũcinĩ. Mitha ĩgakorwo St John Catholic Church Mĩtero thaa 4 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũgũnda-inĩ Kĩangaga. Gĩthiage thayũ. Mĩrĩ wa Njirũ Ndung'u. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Eunice Wairimũ Maina kana wa Kabuki. Nĩ mwana watigaire Kabuki Mwangi na Njoki Kabuki. Nĩ mũtumia wa mũtigaire James Maina Njakwe. Nĩ nyina wa Honorable Jakwe Maina, former MP Mathioya, John Karwere, Grace Wanjikũ wa USA, mũtigaire Jane Njoki, Julius Kabuki, Ephantas Mũkabi, Honorable Engineer wa Home Maina, Stanley Mũithũri wa USA na Esther Wangari wa USA. Acianĩirwo na atigaire Mwangi, Ndithũrũ, Wathithi na Mũithũri Kabuki. Nĩ tata cũcũ na maitũ rĩa kerĩ wa aingĩ. Kũracemanio gwake Kamacharia na All Saints Cathedral Nairobi kwambĩrĩria Jumatatũ nginya Jumatano thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkatwo Montezuma Kabati Jumamothi mweri 28 ũyũ wa Januari thaa 2. Igongona rĩgakorwo kĩaro-inĩ gĩa Kamacharia Secondary kuma thaa 5 thutha hurũkio mũciĩ hau kũrigania na cukuru. Eunice Wairimũ Maina kana wa Kabuki ũromama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Virginia wa Boibro. Nĩ mwarĩ wa mũtigairĩ John Kinyanjui na Anne Wangũi. Nĩ mũtumia wa Henry Bro Kamau wa MKU. Nĩ nyina wa Angela Mũthoni wa Kist, Glory Wangũi na Leona Hadi Kamau. Mwarĩ Mũthoni wa mũtigairĩ Daniel Kamau na Hannah Mũthoni. Nyacirawe warĩ Maud Mwangi. Aciranĩirwo na Jane Gathoni, Esther Jabi, Eunice Wanjirũ, Stephen Ngigĩ, Joseph Ng'era, atigairĩ John Mburu na Jackson Nderi. Sister-in-law wa Njoroge, Jerry Gitau Wanjirũ, Chuchu Wangari na Ken Njoroge wa USA. Andũ maracemania gwake mũciĩ Thika Address na Kĩmarũrĩ, Karinga, Gatundu South. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Teaching and Referral Hospital Mortuary Bypass mũthenya wa kerĩ mweri 24 mweri wa Januari thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩra kwa mũciĩ Kĩmarũri, Karinga, Gatundu South. Ũkome thayũ. Virginia wa Boiboro. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Priscilla Njeri Wachira. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Dr. RDG Wachira. Nĩ mwarĩ wa atigairĩ Chief Philip Karanja na Lydia Woki. Mwarĩ mũthoni wa atigairĩ Reverend Musa Gĩtaũ na wa mũciĩ. Maciranĩirwo na atigairĩ Mwaũra, Gathoni, Nyakinyua, Gacunga, Bell, Gotho, Mũciri na Chege. Maramua wa Profesa Waithaka, Magdalene, Edith, Tabitha, atigairĩ Alexander na Isabella, Joan, Bernard, Kezia, Matifa, Kaverere, Karen, Ruth na Waweru. Nyina wa Rosary na Paul, Woki na Wanũma, Wanjirũ F Wachira, Gĩtaũ na Wanja, Mũtigairĩ Gathoni, Philip na Jerry. Atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ. Andũ maracemania mũciĩ Thogoto thaa 9 cia mũthenya na mwĩrĩ ũkarutwo Umash mũthenya wa gatatũ mweri 25 mweri wa Januari thaa 3 rũcinĩ. Mahoya magakorwo PCA Kĩmũrĩ Thogoto na mathiko marũmĩrĩre gwake Thogoto. Ũthiage thayũ. Priscilla Njeri Wachira. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Grace Wanjikũ Kamwaro. Nĩ wa Cironi Shaba Nyeri. Nĩ mwarĩ wa atigairĩ Mĩgwĩ na Njoki. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Julius Kamwaro. Nĩ nyina wa Lucy Mũtahe, Faith Wanjirũ, James Mũtua, Joseph Macharia, Ben Kĩirũ, Elijah Kinge na Samuel Maina. Aciranĩirwo na Wangũi Karanja, atigairĩ Wangeci, Mbogo na Wanjirũ. Nĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Cironi Shaba Nyeri o mũthenya kũhoya ũndũma na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Pope Benedict Hospital Mortuary Nyahururu mũthenya wa kerĩ mweri 24 mweri wa Januari thaa 2 rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ gwake Cironi itũra-inĩ rĩa Shaba Nyeri. Mwathani aromũhurukia ũhoro, huruka thayũ maitũ witũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Paul Maina Mwangi kana wa Magethi, Vice Chairman wa Ng'arua Council of Elders. Nĩ mũriũ wa Tigairĩ Kwinda Mwangi na Francis Kaduta. Nĩ mũthuri wa Elena Wanjirũ wa Maina. Aciaranĩirwo na Wambui Kariũki wa Njiko, Mũtigairĩ Kĩrago Karanja na Likiso Agata, Bishop Batia na Cecilia. Nĩ ithe wa Nduta na Kĩhagi, Njeri na Gĩcana wa UK, Mũmbi na Mũcebi, Mwangi na Wambui ya UK. Mũrũmũthoni wa Tigairĩ Gĩtonga Mũrĩithi na Mĩrĩnjeri. Maramue wa Wamĩtĩ, Njoki Wangũi Mwangi Atigĩrĩ Mũrĩithi, Mũhoro wa Ngeci na Mũthoni. Kũracemanio gwake mũciĩ Kĩnamba Mwenjera Laikipia. Mwĩrĩ ũkarutwo Pope Benedict Hospital Mortuary wa kana mweri 26 mweri wa Januari thaa 1 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩnamba Mwenje Laikipia thaa 4 rũcinĩ. Paul Maina Mwangi, ũthiage thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Wangari Kamau kana wa Eliza. Nĩ mwarĩ wa mũtigairĩ John Mwangi na Veronica Njoki. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Patrick Kamau Mathe kana PK. Nĩ nyina wa Elizabeth Wangui, Teresia Njoki, Julius Mathe na Cecilia Wambui. Aciaranĩirwo na mũtigairĩ Wanjirũ, Nyawĩra, Kĩnyua, Nyokabi, Mũkami na Wanjĩra. Nĩ mũiriwe wa Rose, Miriam, Benedetta, Mary na Hana. Tatawe wa andũ aingĩ, mwarĩ wa ithe na Mũthua, Kĩnyua na angĩ aingĩ. Nĩ cũcũ wa Caleb, Ethan, Fabian na tũngĩ tũingĩ. Kwao nĩ Gacarage, Mũnyũ-inĩ, Gatũndũ South, Kiambu. Mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University Funeral Home Thika Road mũthenya wa kerĩ mweri 24 mweri wa Januari thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ hakuhĩ na Gacarage Shopping Center. Ũthiage thayũ. Margaret Wangari Kamau. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Simon Hũri Mbũrũ kĩrĩa kĩonekanire mweri 9 mweri wa Januari. Ararĩ mũhũri biacara Nairobi. Nĩ mwana wa mũtigairĩ Mĩrĩ Hũri. Nĩ mũthuri wa Nancy Gacikwa. Nĩ ithe wa Luso wa Njiko, Joyfrey Kenyua na Anthony Ndei. Aciaranĩirwo na Miriam wa Rũgũrũ, Hana Mũgũre, Mwendonire Tabitha wa Ngari, Lois wa Irimo, Mũtigĩrĩ Samuel Mbũrũ na Joseph Kamau. Nĩ ithe mũthoni wa Francis Mũkombo, Teresia Gĩkuhĩ na Jacinta Mule. Nĩ guka Ivy Gacikwa, Jason Gĩkuhĩ, Calvin Hũri, Justin Hũri na Radal Bevi. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital Mortuary Bypass wa gatatũ mweri 25 mweri wa Januari. Mahoya na mathiko marũmĩrĩra kahurũko Gĩthũngũri Kiambu County kwambĩrĩria thaa 5 rũcinĩ. Gĩthiage thayũ. Simon Hũri Mbũrũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Mũthoni Ndũng'ũ nĩ wa Kĩrengarari, Kiambu County. Nĩ mwarĩ wa mũtigĩrĩ Wilson Mbũgua Ng'ae na mwendonire Rachel Mbũgua. Nĩ mũtumia wa Joseph Ndũng'ũ Mbirwa. Nĩ nyina wa Jacinta Mary, Pastor Ann Njoroge, Catherine David Mbũrũ wa USA na Cecilia. Maciaranĩirwo na Edoniri Wangũi Mbũgua na Wambui, George Ng'ae wa USA na Peter Gĩbiro. Nĩ nyaciarawe wa Igũrũ Gacanja, Reverend Anthony Njoroge wa Bible Church Naikuru, Mũciri Gatũndũ na Mary Mbũrũ wa Equity Bank. Ararĩ cũcũ wa ciana nyingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Kĩrenga kũhaya ũndũ na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Upright Funeral Home wa gatano mweri 27 mweri wa Januari thaa 3 rũcinĩ. Mahoya magakorwo AIC Kĩrenga thaa 4 rũcinĩ na thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩrenga. Koma thayũ. Jane Muthoni Ndung'u. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Wangui Kamotho kana nyina wa Kahoro nĩ wa Disciples of Christ Church Naikuru. Nĩ mũtumia wa Charles Kamotho Mũhĩndĩ. Nĩ nyina wa Charles Gacau, Ann Gathoni, mũtigairĩ John Kahoro, Jane Wanjĩra, Mĩro wa Ngeci, Monica wa Shuka na James Keng'ori. Nĩ nyaciara wa Margaret Wanjirũ na Tabitha wa Ngarĩ. Nĩ maitũ wa John Kariuki na George Mkombozi. Maciaranĩirwo na Nyanjũkĩ wa Njiko, Kĩrago wa Njirũ wa Ngarĩ wa Gaki na Atigĩrĩ wa Ngeci, Nyawĩra na Kahoro. Kũracemanio gwake mũciĩ St John Karũnga Bahati Naikuru kuma thaa 9 cia mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo PNN Ngari Funeral Home Naikuru na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ St John Karũnga Bahati Naikuru County Aramithi mweri 26 mweri wa Januari. Ũthiage thayũ. Margaret Wangui Kamotho. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Michael Ngugi Kamau nĩ wa Safaricom PLC. Ahurũkire mweri 16 mweri wa Januari. Nĩ mũriũ wa mũtigĩrĩ Benson Kamau Ng'ang'a na Esther Nyabra. Nĩ mũtheru wa Martha Mũmbi Ngugi wa Meridian Equator Group. Nĩ ithe wa Michael Kamau, Herbert Galgalo, Mark Ng'ang'a na Lewis Mwangi. Maciaranĩirwo na mũtigairĩ David Ng'ang'a, Faith Jerry, Elizabeth Jerry, Irene Wanjirũ na Faith Njoki. Maramue wa Ndegwa, Wanjao, Duta na Kevin. Nĩ kaguka ka Leonard Benhil Mwangi na angĩ. Kũracemanio kwa mũciĩ Kĩgio Village na gwake mũciĩ Thika Makongeni Abduba kũng'ethera MKU Graduation Pavilion hakuhĩ na Thika Barracks thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Funeral Home Kabati Aramithi mweri 26 mweri wa Januari. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre Kĩgio Gatanga. Hurũka thayũ. Michael Ngugi Kamau. Simlo Seeds nĩo matongoretie Kenya harĩ wendia wa mbegũ nginyanĩru na hĩtũkie cia ũrĩmi. Kibo F1 nĩ mbegũ ya nyanya ĩrĩa ĩkaga wega mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩtarĩ mĩhumbĩre na ĩkũraga na thikũ 60 nginya 65 na no ũgethe nginyagia tani 70 harĩ o hectares. Itunda rĩayo nĩ itungu na gĩkoni nĩ kĩũmĩrĩru, no ũmĩgethe ihinda rĩa mĩeri 4 na nĩ ĩtiragia mĩthemba ngũrani ya rĩera na mĩrimũ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0794 546 935. Simlo Seeds, super and reliable. O ndagĩka 10 tu kuma Kangundo Road, Airwave Properties Limited. Twina broti cia 50 by 100 nĩ hakuhĩ na Eastern Bypass, kũndũ gũkũrĩte na gũgakwo. Faces nĩ kũringana na harĩa broti ĩrĩ na thogora nĩ kuma 400,000, 450,000 na 500,000. Kwĩna maĩ, borehole, security nĩ ngacĩrithie. Rĩu hatirĩ kĩremithia gĩa kwĩgĩra na gwaku. Ũka Unicity Mall, Thika Road, first floor, kana ũtũhũrĩre kũgerera thimũ ĩno ĩrĩ screen-inĩ yaku. Airwave Properties Limited. Mũgũnda nĩ title. Lavender, manukato ya kutuliza iliyoundwa kwa mafuta halisi kutokana na umahiri wa lavender. Downy Lavender Concentrate mpya inadumu nguo zangu hata zaidi ya manukato ghali na kunipa utulivu siku nzima na ujasiri wa kumiliki chumba chochote. Downy Lavender Concentrate mpya, ijaribu sasa kwa shilingi 20 tu. Rĩu nĩkĩ mũthee? Atĩrĩrĩ, tiganai naniĩ. Nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka. Mbeca ningĩ nĩ ciakwa. Ndarĩ kĩaici kĩũrĩa ndĩreka na mũndũ. Nĩkĩ? Mũrenda mũnjĩre kuga thi kwĩna taitũ? Rĩu rĩ, nĩ tũmũbuate tũkarore. Tũmũbuate. Mũthee. Kũ nĩ gũkũ. Ĩ nĩ ũcio. Ah, nĩ woka. Ĩ atĩrĩrĩ, we ũronetio kũ? Nĩ Barakai kũrĩa tũrendia 550,000. Kakwĩra kũngĩ. Ĩni, haha makuta ma phase 2. Na kuo nako tũrendia 350,000. Na deposit no igana. Nĩ 100, ici ingĩ ũkaheo mweke ũkarĩha kahora kahora. Niĩ ndĩronetio Baraka kũrĩa kwĩna rũgiri rwa thitima na kwĩna maĩ. Ĩni, gũkũ kwa Ndagima gũtirĩ buroti ĩtarĩ taitũ. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga Ndagima Nĩ kuga na gwĩka. Ĩni. If you want to be free and live like a child again, why stress about germs? If you must worry, then worry about winning. Why worry about germs? When you come home, bring tales and stories. Why bring in germs? Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Winning on Shabiki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com.